Pole. Ni nani anasumbua Joy? Pole. Hello Joy. Sasa. Joy sasa. Sasa mama. Uko poa? Uko poa? Just testing. And microphone. Enjoy, Joy. Usishout, Isaac. Usishout. Nani? Unaona nani? Nyama. Hey. Unataka kula nyama? Sawa. Unataka? Upakie nyama. Kwani unapotea Joy? Joy. Umetumia hisi? Unakunywa dawa? Apulizwa. Umepulizwa? Wachana hizo. Umepulizwa? Unataka hisi? Nauliza. Unataka hisi? Ama utaki? Unataka? Unataka hisi? Nauliza. Unataka hisi? Sahi. Msiguze uchafu. Msiguze uchafu. Msiguze uchafu. Mzee huyu alikunywa dawa asubuhi. Hizo. Sasa. Poa. Hawajui. Sasa si hanioni vizuri. Joy, wacha mama yangu. Wacha mama yangu. Wacha kuguza uchafu. Wacha. Nini? Mbona unasema gai hapo? Isaac. Mbona unasema gai? Unajua mtu hafai kuita Mungu. Bure. Hujasema ngai. Na mbona nimesikia mtoto amesema gai? Isaac, hebu toka uache kusumbua Rosi amalize hiyo kazi. Usikini kuja na slippers, nipeni mwiko. Niko na mwiko? Okay, nakuja sahi. Wewe toka hapa. Mama nakuita, Kuja unipe story hizo. Anaambia watu wa studio, hello. Kuja usalimia watu waambie hello Saseni. Magihia. Kuja uwasalimie. Kuja.
Unataka kusalimiana? Unataka kuwasalimia? Okay. Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas, Merry Christmas. Merry Christmas. And Mama Isaac asikii. Isaac, hebu sikia maneno ya sister yako. Nitakuchuna sana. Enda kwa mami na tena ukuje. Oh, nichukue slippers. Unajua mtoto lazima afunzwe. Wewe. Mimi lazima nikae na slippers karibu. Otherwise wewe ukai kusikia. Yes, hi. Mom. Yes. Jaja huko. Mama nataka kuwa chef. Ai, hapana. Mimi saa hizi siwezi kuwa. Tunapika. Karibuni sana. Karibuni. Hai. Naonekana nusu. Chukua kitu yake square. Hadi kitu sasa sitawaimalizia juu yenu. Naweza kujisumbua mama atakujia hapo na slippers. Mom. Yes. Tumesema leo tunaongea story. Mode tukuheana, tukwareria kidogo. Tukirugaga. Tunapika. Karibuni. Aiza kwacha, joe nuko huko. Isaac. Karibuni. Isaac, unajua mama atakuja kuna slippers. Mama fugongo huyu mmoja acha kunisumbua. Saa hizi sitaki kupigana. Saa hizi sitaki kuchapa mtu. Nataka nyama. Nataka wewe na nyama. Mtoto. Unajua uko na miaka ngapi unaitisha nyama? Eza kuacha. Kwenda wapi daddy? Hiyo kitu. Hapana, achana hizo vitu. Achana nazo kabisa. Tuendi hosi. Tuendi hosi. Sawa. Tunafanya nini? Angalia idila. Tumesema umothe tukuria tuko heana karugano mothe ngumwira maundu makoragwo gwitu maundu mandigithagia piu makiria na utire kindu kiuru tokiherithio ni andu anyu kana mugithierwo ni mundu wanyu tondu he undu umwe njui nie na ndikuwi ri gutire hindi ingi guthiira like lazima nikujue nigetha nguthiire koguo ni ngoragwo njui ungiona maundu maku magithie uru chances are ti andu aria like andu aria maraguthiira ni aria makuwi aria matakuwi ona matire na shughuli nawe hawana shughuli lakini watu wenye wanakujua acio nio mewirwo uria muki kwanza taru thaici ugwo twi Christmas itu andu ingi ni marainuka gicagi na andu ingi me gicagi ale uri muturire ni ukoraga kwi andu mendete go prove like hatukatai ngai ni akurathimite acha na hizo shindano rudisha ni yako ya kukudunga tutirarega kwina andu ngai arathimite na kwi andu mendaga kuinuka kwao gicagi magathie kuonia acio tata wanyu ucio waugire ndagutiri kundu agathie ni aheo mwana cukuru ni tuone kuria guthie
Riu ni wendaga kuinuka gicagi umonie uria Ngai ekite. Na ndirauga ni uru. No reke ngwire ma. Mayama. Andu amwe makoragwo makwihitiire ta andu acianyu. Makoragwo makwihitiire makauga we hatire kuraya urathie. Wewe hatire kundu urathie. Harakisha nataka. Andu acio makwihitagira makauga gutire kundu kuraya urathie. Riu ugakora he maundu no keyuragia marario guo. We ugiciria mundu ucio arario guo. O kweria tu mundu ucio ni aramaanisha. So wainuka kwanyu gicagi ungikorwo wi gicagi. Na Ngai ni akurathimite. Wina mbeca, wina ngari, tiga guthie kwiyonania kuri andu acio. Andu acio tikirathimo kiu giaku marakenerera. Gikeno giao ni riria ungiuma hau uri no ufirisike. Do na imagine your auntie akiona ugithie na mbere na ciana ciake ringi ni ciingiririo refi-ini, ciana ciake ni ciacenjirie. Like unaona like mundu ucio ti mukenu. Sasa anajiuliza bona wewe so mutorere-ini utigaga go prove andu Ngai ni akurathimite. Wewe jua Mungu amekutoa kuma handu haha nginya handu hangi na ni guoko kwa Ngai. Andu acio angitigana nao. Nie personally Isaac, wewe usitoanishe hiyo kitu. Usitoanishe. Like nini njemanagia na andu. Yani mundu agaguthiira ngina agagukora gwaku nyumba. Like huyo mtu afurahi kuona vile unaendelea. Hafurahi hata kidogo. Karibuni sana. Merry Christmas, Merry Christmas. Mundu ndarakenio ni uria tondu mundu cia huraga thimu akoria atiriri. Na makithi ko ici aturaga ku? Anasikia. Akisikia mundu ucio agaguthiira. Lakini nie ni ngenagira mundu wothe wi mwena wa Ngai ri, mundu no mwangi guthiira ni umenyaga. Ile mtu hata afanye nini? Ngai ni akuonagia. Na ithuĩ tugaikara na ũũgĩ. Tondu si kila time ufati kubishana nao. Sometimes andu angi ungiambia kurwa mbara ri no iritohe muno makiria. Ngai atuonagia rimwe tuikare na ũũgĩ. Agakwira mbara yo ni nie go deal nao. Acio kuna vita ukianza kupigana, Ngai niona no akwire riu ri tondu wona no urweri anakuacha. Like Ngai agakwira Ngai like yani Mungu anataka ujipiganie hivyo, but ni wega wamenya mundu fulani niwe guthiagira achia Mungu. Tumenyere gutigagira Ngai. Na ithuĩ tukagwaga maru-ini tugatuikaga kuhoya muno tondu tho cito nacio si wazuri. Matikenagio ni kuona kuria Ngai aturutite. Hai. So wainuka kwanyu gicagi mundu akuhoya mbeca. By the way no tambe tita nie ni nyendete kwaria horo wa nie tariu ni ona ingicemania na biashara nie ndirogotaga mbeca. Mimi hata nipatane na pesa ngapi siwezi chukua. Kwa nini? Ado ni mathukire. Kwa satari uguo turorete January andu mathiaga magathondekithia mbeca ciao. Macithondekithia ri
Mundu agathie agiciteaga na matithondekithagia ati mbeca icio nyingi, ciringi 10, ciringi 20, ciringi, yani mbeca icio ikinyite kindu 200. Andu acio macithondekithia uguo bacha mathie magiciteaga bara, mundu okaga agicirogotaga. Na reke ngwire maundu maria mundu ucio ekurongoreirie, ungikorwo ndwĩiguĩte kĩroho, ungikorwo we ndwĩiguĩte, maundu ni magubuataga. No wambagia kuona muturire waku ni wacenjia, na mwaka ucio ukarituha muno makiria. So no wega ndugathakage na mbeca. O uguo utabatie kuheo mbeca ni mundu utoe, no uguo utabatie guthii ukirogotaga mbeca, na no uguo utabatie kuinuka kwanyu gicagi wambi kuheana mbeca. Te tondu mundu ni akuona akwira Ngai ekuthi guku, kamera unyita maya meri ukanywe soda. Oi, ugiciria ni soda aranywa? Ha? Oi, hau niho kiambiriria giaku na mathina maku mwambania namo. Ni njugaga ona ungikorwo mundu ucio fiu ni kindu arenda umugurire na mwinake hau ri, na hena nduka hakuhi ri, no ikwe andu makwiraga we ndire na thimu tu matugwika atia ma tondu ndakenda ringi kumutumira agakwira atiriri ukinengere tu, murie niki arenda, muulize anataka nini, chenye anataka ingia kwa hiyo shop iko karibu, ona kaba muthie nduka, urenda mutu na maguta cia kuruga, shika enda. Iko situ ikara iturio gia andu a Ngai, andu ni mathukire muno. Merry Christmas, karibuni sana. Naitwa Magi, nitagwo Magdalene. Muthi ndogo twarangie kidogo tukirugaga, tabia kuruga tene. Tutirenda kuruga na nduma. By the way, andu ma celebrate Christmas niki? Tondu reke njurie kiuria kiu. Andu ni mamenyaga fiu muthenya ucio, ni mani 25, like muthenya ucio ni mani gucio 25. Ni ma birthday ya Jesu ni 25. Tondu ni tukorite, tondu twakurire kuma wi munini wakurire ukionaga Christmas ngina thaa ici uguo wigana kuriona Christmas. Ni ma fiu koragwo birthday ya Jesu ta njirai hau, kana ni birthday ya Jesu ni ma tondu nie ni undu barabara iria tuinukagira Christmas ikoragwo tari hindi iragetha andu. Mimi naogopanga sana hiyo barabara, ndimetigirite. Hello Grace, how are you? Barabara itu oi Jehova. Thank you. Ni maji so dacia iro 25. Na no wiraga na mbona ukiambia watu inakuanga ni vita. Mbona ukiambia watu Yesu hakuzaliwa Christmas inakuwa ni vita. Na mbona watu wapendi kuamini ukweli. Ado marekaga kureka. Anyway. Sotigana na aria mahuranaga no horo cio tondu wa raise topic iyo yukaga ndaihu, but kuri andu ta ithuĩ na mundu athomaga, ni kwanza athomaga mathaa karibuni sana, karibuni tuthie na mbere. Nini unamfanyia? Haki si nilikwambia unasubiri kiasi. Hapana, wacha kumtaje. Sawa, haina shida. Wacha tu akuje.
Karibu sana, karibuni sana. Mothe nĩ mũthenya wa tukwaria kidogo. Tukigeithagia andũ arĩa mara celebrate Christmas. Tukimoragia tondu wakorire ugi celebrate aga Christmas ri. Nima mũthenya ũcio nĩguo. Ai, stop it. Nenda baby, neka. Sawa. Nima. Asante Grace. Grace ajira uthome ibuku ria Jeremia. Uthome Luka. But he maundu mangĩ nyonaga no Ngai agũteithirie. Like Mungu tu niye anaweza kusaidia uweze kujua. Kwa niwe uteithagia mundu ukahota gũkũrana. Melvin huyo mtoto asipande juu sahi. Unaona baby hakuna jua. Hakuna jua. Kuna baridi. Sasa. Mama. Sasa. Uko aje mami? Sawa, unapanda juu. Unapanda juu. Jua kuja. Jua kuja kesho. Unapanda juu kesho. Unapanda juu. Mama ipa kanalia nzuri. Karibu nini? Analia Chai wacha hiyo ni chafu mama. Hello. Ni wadu makwĩrĩire barabara ma. Watu wanakufia kwa barabara sana. Kama unaenda na barabara, omba Mungu waya Ngai ufike salama. Karibuni sana.
Yes, yes, yes. Chukua. Acha kutapana hizo. Chapani. Ndĩrenda ngũthomere Daniel 10. Daniel 10 rĩ yaragĩrĩria ũhoro wa kĩoneki kĩa Daniel kĩa mũndũ. Nĩ reke ngwĩre hena Isaac, hena rĩrĩ, hena andũ like Daniel 10 rĩ yaragĩrĩria ũhoro wa kĩoneki kĩa mũndũ. Na Daniel nĩ kĩoneki nĩ kũhoya. Daniel nĩ ũndũ ahoete. Ahoya ũndũ ũcio rĩ Ngai akĩũcokia. Biblia ona yugaga ũcokirie ona ndũikarĩria akĩũcokia. But ũndũ ũcio rĩ mũraika agĩtũmwo kwĩ Daniel no nĩ ahingĩrĩirio. Imagine kwĩ andũ mahingagĩrĩria iroto na cioneki cia andũ arĩa angĩ matigathereme. Yani kũrĩ andũ a wiru tu mũndũ tu ndarenda kuona tu ũgĩthiĩ na mbere na ti atĩ ũratherema ũmũkire o gũkũiguĩra wiru tu. So ibuku rĩrĩ rĩa Daniel 10 rĩrĩa riugaga atĩrĩrĩ mwaka-inĩ wa 3 wa Kurusu mũthamaki wa Persia, Daniel na nĩwe watuĩtwo Beliteshazaru nĩaguũrĩirio maũndũ. Ndũmĩrĩri ya ũguũrĩrio ũcio yarĩ ya ma na yakoniĩ ũhoro wa mbara nene. Gũtaũkĩrwo kwa ndũmĩrĩri ĩyo guokire kũrĩ we na njĩra ya kĩoneki. Njugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa channel ĩno Ngai nĩ aragia through kĩroto, through kĩoneki, na Ngai nĩ ahũthagĩra njĩra cia Ngai cia kwaria nĩ nyingĩ mũno makĩria. We wĩta binadamu ndũngĩhota gũcimenya, no Ngai rĩ nĩ ageragia gũtuonia njĩra ĩmwe nĩ ta kĩroto-inĩ, kĩoneki-inĩ, nĩ ahũthagĩra nabii. Ta rĩu nĩ tuonire nĩ andĩkire rũthingo-inĩ. Koguo njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ mũno makĩria. Ona imwe tũtingĩkorwo ona imwe rĩngĩ ona ndũngĩkorwo ũgĩciria nĩ Ngai ũraria. So ihinda-inĩ rĩu rĩ niĩ Daniel ndakoretwo ngĩcakaya handũ ha ciumia 3. Melvin nyamazeni. Daniel akoretwo agĩcakaya handũ ha ciumia 3. Ciumia 3 rĩ si ciumia 3 ciumia 3 nĩ ndehingĩte kũrĩa irio njega. Kanua gakwa gatiacamire nyama kana ndibei. Ningĩ ndiehakaga maguta ona hanini o nginya ciumia icio 3 igĩthira. Nĩ ndehingĩte kũrĩa irio njega. Kanua gakwa gatiacamire nyama kana ndibei. Ningĩ ndiehakaga maguta ona hanini o nginya ciumia icio 3 igĩthira. Ndĩrakora mũndũ agĩetha Ngai ekaga maũndũ mothe nĩgetha wone ũthiũ wa Ngai. Mũthenya ũmwe wa 24 wa mweri wa mbere ndũgamĩte hũgũrũrũ-inĩ cia rũrĩa rũnene rwa Tigris, ngĩtira maitho na hau mbere yakwa ngĩona mũndũ wehumbĩte nguo cia gatani na akehotora mũcibi wa thahabu ĩrĩa therie mũno. Mwĩrĩ wake watariĩ ta inagĩ rĩrĩa rĩtagwo thumarati na ũthiũ wake wahenagia ta rũheni maitho-inĩ make mahanaga ta imũrĩ cia mwaki, na moko make na magũrũ mahanaga ta gĩcango gĩkumuthe gĩkahenia, naguo mũgambo wake watariĩ ta mũgambo wa andũ aingĩ. Niĩ Daniel rĩ no niĩ nyiki ndonire kĩoneki kĩu, nĩ gũkorwo andũ arĩa twarĩ nao matiakĩonire, no nĩ maiyũrirwo nĩ guoya makĩũra magĩthiĩ kwĩhitha. Ngai rĩrĩa egũka thĩinĩ mũndũ hena guoya. Nĩ thomete
Nĩ thomete mabuku maigana ũna ngakora andũ makiuga nĩ maiguaga guoya. Kwĩna guoya kuinaina mũndũ he ũndũ wiguaga ũtarĩ wa kawaida ndũngĩhota gũtarĩria, lakini Danieli arauga andũ acio maiguirwo nĩ guoya makiũra. Haya, makiũra magĩthiĩ kwĩhitha. Nĩ ũndũ ũcio ngetigwo ndĩ o nyiki ndĩroreire kĩoneki kĩu kĩnene, ngĩcoka ngĩthirwo nĩ hinya, ngĩthitia gĩthithi ta ngũkua na gũtirĩ ũndũ ingĩahotire gwĩka. Ngĩcoka ngĩigua akĩaria, na rĩrĩa ndamũthikagĩrĩria ngĩnyitwo nĩ toro mũnene, ngĩgwa ndurumithĩtie ũthiũ wakwa thĩ, na rĩrĩ ngĩhutio na guoko gũkĩnjoya na igũrũ gũkĩnjiga ndurĩtie ndu ndĩnyitĩrĩire thĩ na moko ngĩinainaga. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli we mũtĩe mũno, cũrania wega ciugo ici ngirie gũkwarĩria na ũkĩre na igũrũ, nĩ gũkorwo rĩu nĩ gũtũmwo ndatũmwo kũrĩ we. Na arĩkia kũnjĩra ũguo ngĩrũgama o ngĩinainaga. Akĩrũgama akĩinainaga. Agĩcoka agĩthiĩ na mbere akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli tiga gwĩtigĩra. Kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ na ũkĩnyihia mbere ya Ngai waku rĩ, ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo na rĩu ndoka. Agĩcoka, Danieli tiga gwĩtigĩra. Kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ na ũkĩnyihia mbere ya Ngai waku rĩ, ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo. Imagine Ngai aiguire ũhoro wa Danieli mũthenya wa mbere, but no igua Danieli arĩ na ciumia 3 cia kũhoya. But huwezi jua wathiĩ fasting hau nĩho Ngai ekũiguĩra. Like ndũngĩmenya kana nĩ mũthenya wa mbere, nĩ wa kerĩ, kana nĩ wa gatatũ, kana nĩ wa nina, like huwezi jua. But Danieli acokeirio nĩ mũraika ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya wa mbere ĩrauga atĩrĩrĩ, Danieli tiga gwĩtigĩra. Kuma mũthenya wa mbere rĩrĩa wambĩrĩirie gũtuĩria ũhoro ũyũ na ũkĩnyihia mbere ya Ngai waku rĩ, ciugo ciaku nĩ ciaiguirwo na rĩu ndoka nĩgetha ngũhe ũhoro ũcio. No rĩrĩ mũnene wa ũthamaki wa Persia nĩ ahingĩrĩirie mĩthenya 21. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Mikaeli, ũmwe wa araika arĩa anene, okire kũndeithia tondũ nĩ ndahingĩrĩirio kũu hamwe na mũthamaki wa Persia. Reke ngũrie kĩũria, ũũ nĩ mũraika? Ũũ nĩ mũraika watũmwo arehe ndũmĩrĩri yaku? Bibilia ĩrauga nĩ ahingĩrĩirio. Ũreciria ahingĩrĩirio nĩa? Niĩ rĩrĩa njĩraga mũndũ atĩrĩrĩ, kana rĩrĩa njaragia ngauga atĩrĩrĩ, wĩ ta mũndũ wĩtigĩrĩte, wĩ ta Christian rĩ, nĩ wega ũgathiaga mbere ya Ngai maita maingĩ, tondũ haro iria tũrũaga rĩ, ti haro tũrona na maitho. Na ndũngĩkorwo ũkĩmenya thĩ ya kĩroho rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mabangĩtwo maku, kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. So no wega tũgaikaraga tũgĩethaga Ngai maita maingĩ, tondũ ũngĩkorwo nĩ mũraika nĩ ahingĩrĩirio na okire gũteithio nĩ mũraika oka. Can you imagine? Mũraika ũngĩ nĩwe wokire, mũraika ũmwe wa araika arĩa anene, Mikaeli nĩ ũmwe wa araika arĩa anene, nĩwe watũmirwo agĩũka akĩmahingũrĩra kũrĩa mahingĩrĩirio matigakinyie ndũmĩrĩri. Maybe mũthenya waku nĩ mũkinyu, maybe mwaka ũyũ he maũndũ hoete Ngai manene, kana okay, he maũndũ hoete Ngai na no ngũmakie ngwĩra rĩngĩ Ngai nĩ aiguĩte maũndũ maku mothe. Yani hakuna kitu Mungu hajasikia yako yenye umeomba. But imagine no ũkorwo rĩngĩ mahoya maku nĩ mahingĩrĩrie na ndũĩ. Sasa sisi kama tubatie gwĩka atĩa na tondũ ndũrakĩmenya kana nĩ mahingĩrĩrie, ũndũ ũmwe mũhũthũ ũbatie gũthiĩ na mbere na kũhoya ũtegũtigithĩria. Na nĩkĩo Biblia ĩtwĩraga hoyai mũtegũtigithĩria, nĩgetha ũngĩkorwo mahoya maku nĩ mahingĩrĩrie, nĩgetha matuĩke ma gũcokio, like nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũmĩra mũteithio ũngĩ na mahoya maku matuĩke ma gũkinyĩra. But wakira ũguo weciria wauga ai ni kama Mungu hakusikia, una give up. Ndũbatie gwĩciria atĩ Ngai rĩngĩ ndanaigua. Ngai nĩ aiguaga.
Ngai nĩ aiguaga mũno makĩria. Isaac angoje kidogo. Karibuni sana, karibuni sana. Chini. Chako shoot. Eko chapa mtoto. Akata nini? Yes. Tũgũthomaga ũhoro wa ibuku rĩa Danieli, kĩoneki kĩa Danieli. Ndatuĩka wa kwĩrwo atĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai atuĩkaga wa gũcokia thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, but nĩ mahingagĩrĩrio. Koguo nĩ kũrĩ ihingo ihingagĩrĩria mũndũ igatũma ndũgakinyũkie ikinya. Ihingo igakũhingĩrĩria ũgatũra handũ hamwe. Unashindwa ni kwa nini huguru? Ndũrakũra, ndũratherema. Kumbe kwĩna maroho. Isaac reta. Kwĩna maroho mahingagĩrĩria mũndũ magatũma atũre na thĩna. Rĩu ndũrĩ na hinya wa kũmamenya kana wa kũmenya nĩ mahingĩrĩria. Tiga ũthire na mbere na kũhoya. Isaac. Asa, niko sawa. Thiĩ na mbere na kũhoya, tondũ ndũngĩmenya mahoya maku kana nĩ mahingĩrĩrie, kana ndũngĩmenya kana Ngai nĩ aiguĩte mahoya maku. No gĩa na mwĩhoko. Atĩ gũtirĩ ũndũ Ngai, gũtirĩ ũndũ like Ngai nĩ onagia mũndũ, gũtirĩ ũndũ ũtũraga wĩhithĩte. Ziko wapi viatu mimi? Acha. Hapo kwa side akauma akasema ni tao. Hizo meno zako hizo zitafuna carrot. Sio nikuoshe. Joy. Jua hawezi itafuna. Hata nikicreate sana kama atakula. Jua atasema ni yako. Juicy crunch. Tupe hiyo mama naenda kupana kwa yako. Nenda katika yako. Mama anajua nini. Bado ni carrot.
hivyo, tupa hiyo. Je, ni huko kabla tupe Anatupa mbali. Pale kwa kambu tunadadi. Ndio ile pale. Ana anatupa mbali. sasa mimi nataka kufanya dia kuja hapa. Pale ni mbaya. Go. Go.